A bit forward. So Morũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na gũtũngia Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mĩnyamaro, mĩiyũro, ng'aragu na ikuũ igĩthiĩ na mbere na gũthinĩkania iroto cia gũkũra kwa mabũrũri maingĩ. Africa 50 can help. Itemi-inĩ rĩa gũcokia rũĩ mũkaro na kũhitha Afrika rungu rwa ibũrũri rĩa wagĩrĩru wa rĩera, mũtongoria wa bũrũri William Ruto arauga bengi na honge cia ũheani wa motungata ma kĩmbeca gũthukĩra kĩgĩna kĩiganu makinya ma gwetha anja ya morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. With a projected population of nearly 2.5 billion by 2050, Africa represents the most significant emerging market globally, with unparalleled potential to become a global hub for green industrialization powered by renewable energy. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mũcemanio wa Africa Green Industrialization Initiative, Ruto na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera ya atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika augĩte kĩhonia kĩa mathĩna ma ũcenjia wa rĩera kĩa gũkorwo thĩinĩ wa honge cia ũheani wa motungata ma kĩmbeca na ihinda nĩ ikinyu Afrika ĩcũranie kũgera gacĩra gaka kũgitĩra rũciũ. Our installed renewable energy capacity is 67, in stark contrast to China's 1,400 gigawatts. This disconnect between Africa's vast resources and limited outcomes is a reflection of deep-seated structural barriers and the misalignment of global investment flows. Gĩtarũ kĩa Afrika gĩthiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ ũgwati wa ũcenjia wa rĩera, namba nene ya andũ na wongerereku wa iganda igĩkuruhanio na thĩna ũyũ. Ũmũthĩ Ruto akĩhoya kũgĩe na ũcenjia wa watho na mĩtaratara nĩguo gũkuruhania honge na kambuni cia andũ kĩũmbe mbara-inĩ ĩno. Together, these platforms offer a coherent framework to align energy transition with industrial transformation, value addition, and sustainable economic resilience. Achieving these objectives will require investment flows that are aligned with Africa's priorities. Arĩa megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya mũcemanio mehothete gũthukĩra mbeca gwetha ndawa ya kũnina ngasi ya kaboni rĩera-inĩ, makiuga tabarĩra na mĩbango ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩyo ĩkũgunĩka. We feel the initiative today of getting the African development and commercial banks together as bold but very necessary, because what it means is that the African entrepreneurs will be supported domestically and locally with local currency to play a significant role. So the foundation of African green industrialization can be homegrown, home-led, and wealth created to be retained. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.